Nikumaliza tunamaliza. Tanyitada ya kuoguo miariria wenda ya namukira Kristo Jesu koguo ndukanjaririe na ng'aragu. Ngai nĩ kwega. Okay, haria tukurutagira wira ndiganĩirwo nĩ kũhe mũndũ gwĩtwo Karo, no nĩ tondũ ndakũrũgamĩte rĩu ndacoka kuona thutha. Ũka Karo. Mũthĩ ndũĩ ũikarire kũraika kũmenyerete, ngũmenyerete haha. Mũthĩ ngwĩciria Steve akwĩrire ũgerie gũka harĩ niĩ. Wa gũtunyaga gĩtĩ. Amina, ngwenda rũgamio ro haha. Ndienda kũhingĩrĩria wĩira. Oh yes. Ngamoro ha igũrũ. Kĩarĩria hau. Kĩrutĩra wĩira hau. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amina. Njĩtagwo Karo. Ndĩ mũhonoku. Kai mũthĩ na ntwakanio kũhuta. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Karo Mwaura, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai. Nĩ ngũigua nĩ ndĩrenda kuma all the way gũka nginya haha nĩgetha ndute wĩira. Bwana asifiwe. Ndiũĩ ngwambia ha tondũ nĩ mũĩndainire rwĩmbo rwa nĩ ngũkũrũmĩrĩra 2016. No rĩrĩa ndokire gũkũ last year, rĩu ndĩrathi mwaka wa kerĩ, ndĩrambĩrĩria mwaka wa kerĩ. Na mwaka ũcio mĩaka ĩyo yothe rwĩmbo rũu rũtirĩ rwa recognizewo. No rĩrĩa ndakinyithirie magũrũ makwa gũkũ, ndathire na ngĩcinda ngerenwa ya Song Artist of the Year 2023 kũgerera rwĩmbo nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Iyo award nĩ hingũragĩra mũndũ mĩrango mĩingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte. Oho ndatũraga na ngari ciene. Ndoka gũkũ atĩ nĩ ndĩ na rũgũtũku Kate. Ai. Nunu mwĩruthia ũkaigĩrĩrwo moko kũrĩa kũngĩ. Pokea. Nasema pokea. Kĩrĩa ũrapokea ndũrakiona. Niĩ gũkũ ndokire ngĩgũra TV. Ngĩmĩhanda. Ĩmwe tajĩra. Ya kuona gũkũ. Nayo nĩ weratũmire rĩu TV ĩyo nĩ werangu. Ngai nĩ mwega. Haya. Last week nĩ ndarĩ haha na ngĩhoerwo mwana wakwa. Ona Sunday akoretwo mũrwaru akoragwo mũciĩ ũyũ wĩ form 1 na ngĩũka gũkũ Sunday nĩ ikarĩte mũciĩ wiki ĩngĩ ĩmwe mũrwaru anyuaga ndawa na ngĩrwo ona Friday ndĩmũcokie. Ndamũcokia ngĩrwo stable rĩu no athi na mbere na gĩthomo. Ndamũtwara Friday ũtukũ ngĩkora message ya mwarimũ kĩndũ thaa 10 cia rũcinĩ. Akĩnjũria nĩkĩ gĩatũma ũrehe mwana ahana ũũ na mwana ũyũ ndangĩthi na mbere na gũthoma tondũ ena ruo mũno. Ngĩmwĩra aca nĩ okire na arorwo na nderwo stable no athi na mbere na gũthoma. Ngĩrwo akĩnjĩra aca. Rũcinĩ rĩu kuma thaa 10 gũgĩkĩa. Rũcinĩ around thaa 3 ngĩkora message. I think you should come for your son. Ngira Ngai ndiramũgĩra. Nĩ ikara nyũmba wiki ng'ima na nĩ aranyuire ndawa ndikũmũgĩra. Ngĩikara ũguo ta mũndũ ta ina mũrwaru. Ũguo na ngĩthi na mbere na mĩhang'o ũguo ta single father. Sorry. Happy Father's Day by the way. To me and to you. Nĩ baba gwakwa. Yeah. And to every responsible father here, happy Father's Day. Thank you. No ni ndaririkana arĩa manyitĩte kanyamũ gaka nĩ ũraigua. Nĩ kũmenya nĩ mũthuri gwakwa. Thank you. Yeah. Marajira timajirite thimũ-inĩ na ngwenda live. Ngĩthiĩ na mbere na shughuli Saturday. Sorry si already nĩ mũkũnjirĩte ofici. Ĩgĩthira, mugĩire ofici tũtinaigua. Ĩgĩthira. Sunday ngĩoka kanitha. Ongeririkanaga atĩrĩrĩ Karo nĩ wĩrirwo gire mwana waku nĩ mũrwaru mũno. Ngĩpuza ngĩoka haha ngĩhoerwo. Pastor na Reva kĩnjĩra mũrehe haha ndĩmũhoere arĩ ni ndĩmũthime. Kiriguru niki uyaranjĩra na ni ndĩrwo mwana wakwa nĩ mũrwaru mũno. Handũ anjĩre katika raini yake Jehova aranjĩra mwĩrehe haha handũ amwarĩrie cukuru. Niĩ gũkĩra rũcinĩ rwa Monday. Deputy wa cukuru ĩyo athoma Kĩmonyo Boys.
ona ngithii gutwarira mwana waku kindu ndendaga umuone ona ndenda mugeithani no niwe ndakora missed calls yake 6 ndamuhurira riu ndona hindi serious anjirire your son is in a critical condition nie na kuinaina gwakwa na kurira ndirikana mutumia utai muthuria ngani ndaugaga bu bedroom ndeika hatari mundu ngijira sorry babe pastor ndahoya Ngai onekane tamaka tamaka nie ndreigirio no ko ni wa kurutaga magegwa gikoma ndakamerie bata ndina ki ndina muthuri gerera muno ngiandikira past rev kimira my son is in a critical condition ndamuhurira thimu deputy anjirire unaweza kuja na ambulance ngira Ngai nona gakari gaka waheire ithe ndwahereire kuria kamuteini ndirathi nako ndiratuma ambulance ngithie ngikora mwana wakwa ri ona ndagikinyukia na rathimetwo gukaga murimu na akaheo dawa cia aga acidity aga noga thina wa nda aga atia ndamwire ndimutwarite Thika ndamutwara agikihurwo mbica agithimwo kioro thakame gutiri kindu kironeka ni ndarigago ngwira pasi atia ni ndirenda ndimuhurire anjire katika raini no riu ndamwandikira message ri aranjira thie na mwana honi ni ngarigwo riu ndirenda yo katika no riu aranyandikira message ya horerete riu ngarigwo katara understand uria ni ndiraigua ndaranyona nginya bedroom ni nguriraga na ni turi gicicio guku riu ngikira mwathani kitugiikare guku tukirwo ria tukwirwo niguo ahurwo mbica ndonekire kindu kiria kionekire ni ari na proteins mathugumo-ini make which is not good not okay it's not a serious case he dawa cia kuruta proteins mbica ngikihurwo akioneka haraturaga tondu ndakoretwo agithikioro na ndanjire nigu ndaitaria muriri hau atiriri muigwe ciano na nyino mutugereri maundu maingi Junior nithi akioro wega ta mundu wina ma wikaga atio ta mundu kimoria Junior umenyane ni nyokwa ni thogwo njira ma thiaga ta bibi cia mburi tanjira mwana ucio akoretwo agithi bibi na ndarauga tunyamu tunini tuderagwo ni turia twathukura I mean niguo nekire kioro kiu gikoragwo kiimbeirie ha niki Nancy kioro kiu kiimbeirie haha nikio atangiahotaga gukorwo agikinyukia na korwo ni ikarire muno agire na kista ya Miracle Baby guturika mara no ni arakihonire nikio nguriga nduranda sadi njukite ndirenda njuke ndute wira hindi yo Ngai augire turute nawe nduranyita you know ni muhonu agacoka cukuru rucio amina arathio na thina ucio ndukana mugie ringi amen arohona na hone biu amen acoke cukuru-ini athia gathome amen na ni tondu wa gwitikia Ngai ni athia athome amen thini wa ritwa ria Jesu amen urira ikaro ruhiru wega Linus nainukire Linus eja sawa kaira ingirite nigugwita rwimbo ru ni rwa gucokeria Ngai ngatho ni sawa tajitira Linus pastor Dakari amina amen tumpigie makofi mazuri thank you amen kwa ihenya muno ruta sadaka yako kama uko na sadaka toa sadaka yako kwa haraka sana toa your tithe your offering na kitaka utoe sana how are you sasa wewe uko sawa sema ana nose bleed leta hii mafuta ana bleed huyu siwe una believe anaweza pona Father in the mighty name of the Father the Son and the Holy Spirit murimu ndukana coke ringi horo wa kununu hanenda ukaja thini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru amina amen na ihenya ni njui nyuma na andu aingi muno makwendaga kuruta wira kuina kuperform umetukuka
heshima. Tufanye haraka, fanya haraka. Wanekerwo koho ciongi. Nekera munekera kimwe. Oha mundu. Takupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Takupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Milele na milele. Maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Ukipakwa mafuta unarudi. Milele na milele. Amina. Ukipakwa mafuta unarudi nyuma hatua moja. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Kwa maana fadhili zako zadumu milele. Milele na milele. Milele. Amina. Milele na milele. Amina. Milele na milele. Milele